Lakini hiyo kitu unajua kitambo ilikuwa ikiwekwa video haina viewership ile nini. Una mimi? Tumeijenga vizuri mpaka imeinuka. Imekubalika. Unajua hapo sura na punch. Yaani ni punch. So kama ujichukua. Karibuni sana hero inadikiria kuria guothe muratwirorera kuria Thingira hamwe na Bamas TV. Nitukenete muno na nitwokoro ringi hwaini wa umuthi twaranirie na tukimenya uria bururi witu ukoretwo ukigariura. Turagoca Ngai ni tondu bururi witu no urakura horo muthenya na otora twakuririe twina apostle turuka kwaria horo wa maundu maria marekeka bururi witu wa Kenya na muthenya wa umuthi toria muronaga mitandao-ini itu tuka kwaria uhoro wa science na ahoi ngoma na science cia Illuminati ni cingihite muno na andu matirehitha mari ma bishop mari ma pastors mari aruti wira a biathara matirehitha riu ni life no ngiririkana miaka mingi muno mihituku tairi uguo kana tatu uguo ni twari na giikaro na apostle riria ari mwena uri uguo wa City Stadium na tukiaria horo wa Illuminati but now it is too much ni ukite muno na gwiciria no ukihutia ndeto yo wega na turikarikire muno no wega tukimenya ati bururi uyu witu ri uregariura ati ndungata Ngai. Yes sir. Withayo. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. Good night. Good night. Na tugage comment tota komena makome uyo muga good. Iye natia. Yes, guti uru ndithayo na ndimwega. Kenya bejikare ugu. Yes. Ndoni agero atiriri bejikare ta apostle. Nduzometa kau. Kai pere ikaragataki. Aria ciatia andu aria maragia uru. Ire ndiathio irie. Riu ri ndatejikarite atiriri. Jikarite ugu ari. Ati ndikarite ta apostle. Ugu riu. Jikarite ndide. Arorio ni mundu ungi atiriri. Apostle magiro wikarata. Amagia kwa maguru. No, ndirenda kuonekana in a very popular page. Right. Near comments. Okay. Right. Kucia hau ni ho thina okay. Thina hau tandike to ni aramenya ni kuonwo ni andu aingi na ni participate. Right. Okay. Daga kimake. Kagwire my dear friend. Tabeta hoy. Yes. Fafadhini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagucokeria ngatho ndakwambararia oro ringi. We niwe Ngai mututugi, Ngai muturathimi, Ngai mutwendi. Nĩ ndaguthaitha Ngai tuhotithie twarie ndeto ciaku tu, tuhotithie twarie kuringana na mubango ũrĩa tubangĩire. Na nĩ ndakuria Ngai ũtuĩke wa kũrathima mũtũroreri mũtuthikĩrĩria o harĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ũmarathime. Kona ciothe cia thĩ. Baba mateithie no marathime. No mahe matu ma gũthikĩrĩria na ngoro ya kuigua kira turaria na utauku wa kumenya kira turaririria. Baba nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Riu tha wika ta apostle ndiragitwirorera. Nĩ ndekira ta apostle. Riu ni ka ta apostle. Yes, how are you? I'm good. Utoirie ati twambe tucunge muhera. Yes, please. Twacererwo. Yeah. Tutinacererwo na uru. Tutiuma na uru. Na tutire na uru. He handu tuguthiite na handu hau ni hatuma tucererwo hanini tondu kwina jam ni murakigwa kwina muthamaki wa Netherlands heto bara turahigu kumwena uria tuma ni gukuhiketwo twakiumiriria tu but we are very sorry ni twahoya muhera muno we are very sorry for that na ni thengio ni andu aria makorwo matwetereire na aria maikara matereire Bamas matereire Apostle Dora na aria marathi na mbere na comment na ni ndrona already kwina Simon Mwash, Joyce Nyambura, Naomi Munyi, Jenny Duta, twina Blackman, twina Bonika Ma na aige mari kuo. Ngai atuike wa kumurathima. We are blessed with you because of you. We are so proud of you. Na Ngai amurathime ona ni undu wa gutwenda gutuikaria ona gutuhe pongezi. No igukara ukoro hamwe ti undu wa kawaida. Ti kawaida. Ti undu wa kawaida. Na congratulations. Yes, thank you. Ndio kinyiria 50. Neginyetie 50,000. 50,000. Na ndeci amwe kwa tugithi tuko tũringaigana tuthiete. Wekinya mweri wa ke? Turi mweri wa gatatu. Mweri wa gatatu. Mweri wa mugwanja. Yandika handu.
na twakurira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tũkarĩa keki ya anniversary anniversary kana ĩtagwo atĩa celebration tuka celebrate na Ngai witũ nĩ akĩamũkĩra ũgoci good rĩu rĩ atĩrĩrĩ how was your week handũ nyuma yes na ndaigua atĩ kairĩtu gaka karanda gũitwo na gũkũ Vietnam rĩ kwa Nkungchunka kwa commando atĩ nĩ sister gaku niĩ reke ngwĩre nĩ ndikoĩ ona ndaigua karetwo nduta ti mbarĩ cianyu ti kũmũrũga niĩ ndingĩmũrũga mũndũ ekũnyitwo nĩ mũtino nĩguo tũrũgaga andũ reke ngwĩre niĩ ndingĩmũrũga niĩ ti wa gwitũ niĩ cia nĩ Mũkĩambu ngĩciria nĩ Mũgĩkũyũ yes nĩ Mũgĩkũyũ tũrũgamĩre hau yes nĩ tha nyingĩ mũno kũigua mũndũ akĩũragwo tondũ ndanakorwo situation-inĩ ta ĩyo hingo ya Moi ndanekĩrwo macini-inĩ ndanarathwo mwĩrĩ wakwa nĩ ũgũthĩtwo rithathi 12 ndanaheo thumu rĩu nĩ ndĩra imagine mũirĩtu ũcio ũrĩa araigua meharĩrĩria marĩa namo nĩ aramenya nĩ arakua rũciũ nĩ amenyera majika ũndũ kau rũciũ nĩguo ngakua wanyita ndienda kũimagine ndienda tweo we rũciũ nĩguo ngakua rũciũ nĩ ngakua ndikona mwana wakwa rĩngĩ ndikona andũ aitũ rĩngĩ mũndũ ahingaga maitho ũguo ndikona mwana wakwa rĩngĩ ndikona andũ aitũ rĩngĩ ndikona onake Ngai jigwĩra tatu Ngai ũkageria kũimagine ũrĩa ũkagĩa mathagu ũkahinga maitho ũkagĩa mathagu ũkomboka no uma no akinya Kenya kĩhingũria ũgekora cero get a experience takini ugacoka ugaikara ukaruma ruthiga no thigari ciuka kuragana ukahonoka ukahonoka ugacikomithia I bind ukamabind ukamoha in the mighty name kutapa sheketa ninawapotosha muanguke na magari musikuje muchelewe mulale na warusia kulala ukeregiare kama tararo ametau ile yako higũrĩtie ritho ariga gacuma ũguo ario memaliza haraka nani well it's a torturous I think yeah very torturous na nĩngũthomaga handũ ndona Ghana kũrĩ ithĩtu ĩrĩ kũrĩa ithĩtu Agĩkũyũ moheirwo ku nĩ ũndũ wa ndawa kũrĩ Dubai kũrĩ in several parts of the country kwĩ Hong Kong kwĩ China China nĩ gũtheca mathecaga cindano ũkoragwo na hihi nĩ ingĩenda mũno niĩ ndiendaga gũthiĩ rĩu mbica ĩyo mũrona deeper behind ndakwĩrire tũgacamaga na gũkorwo nĩgetha tũkahota kũ-unravel nĩkĩ gĩtũmi ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte nĩkĩ na mũirĩtu ũyũ rĩ system ĩyo yake ĩhũthĩkĩte rĩ na tondũ ũratuĩka athiaga Saudi Arabia nĩ hacenjirio visa yacenjirio kũ nĩgetha athiĩ Vietnam warora Tanzania no kwĩna embassy ya Vietnam ĩ Tanzania na ĩna Ethiopia the reason ĩgoka atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ atĩ akiuma gũkũmire na mbathi akiuma gũkwathiaga Saudi Arabia no umire na mbathi ĩkĩmũtwara Ethiopia reasoning yake gũtwarwo gũthiĩ Ethiopia nĩkĩnathia Saudi Arabia number 2 nĩgetha nĩguo athi one visa tondũ kũu Ethiopia nĩ kũrĩ embassy ya Vietnam nĩgetha one visa auma hau visa rĩ ndege-inĩ ĩno ya Ethiopia tondũ nĩ aingĩrire rĩ na nĩ ya screenirwo rĩ ndawa yarĩgire kũmenyekera Ethiopia nĩkĩ kũrĩa kũngĩathire anga jamba kũrĩa anga Nyamoria rĩ na kũu yarĩgire kũmenyekana nĩkĩ nĩgetha ĩkathiĩ kamenyekere Vietnam rĩ nĩkĩ gĩatũmemenya yage kũmenyekera gũkũ guothe yagerera yathi kũmenyekera Vietnam kwĩ maũndũ matatũ makoragwo mahianĩkĩte wa mbere ũgĩkona ndawa nĩ yanyitwo ndawa ndĩnyitagwo oro ũguo nĩ ĩkoragwo na leakage ndawa ndĩnyitagwo oro ũguo ona screen-inĩ ona yekĩrwo screen-inĩ wanyita ndĩnyitagwo oro ũguo na kaingĩ mũndũ wa ndawa ndanyitagĩrwo screen-inĩ
arugamagio ni muthigari ku airport ni akirakirite akarugamia rugama no tahigura bagi ino yaku okay wanyita tondu ni makoragwo makimenya mwiritu ucio ehumbite nguo ya red ahiana na gitumi kia iki kioguo ri koragwo ri setup okay na setup ino isababisha ni maundu maigana meri marihi kwaga gukinyanira wanyita kana gukorwo ni warugitie andu aya thigari cia airport aruti a wira airport kuria kungi ni merirwo cia itu niki milioni 2 yes na icio ciukaga mbere riu ukikomba ndu ukimendie na mbeca ri ni ngumutumira mbeca ke ndiri iri thuru nduri wariha riu ni magupanishaga okay wenda guturuga wenda guturuga nio maguthondekagira riu nginya uria ingi okay riu mekuhuthira mundu ungi maguthondekere nigetha makunyite wanyita riu problem ni atiriri mundu wanyitwo wa punishwo not we mwene dawa ino wa punishwo ni undu wa mundu ungi urenda gupunishwo wanyita hari andu maragwetwo guku Kenya na marahusikana nyamuyo kana aria manengerire muiritu ucio ni korone ni thirikari ya Kenya yes Igilias na Interpol na CIA na FBI na anti-narcotics yade muiritu uyu ri abe heo amnesty aheo amnesty ri oke atunie mundu uretwo ngang'ania ri no mundu uretwo Lilian no mundu uretwo ng'ania no na ng'ania acio ri tondu Kenya ni kuri system ya CCTV haria mari no CCTV ri na riu mapinirwo hau nigetha system tondu dawa ndithondekagirwo Kenya dawa ithondekagirwo America dawa yothe ya kulevya ithondekagirwo America na kama flori macio ma Southern America Nicaragua Panama kuguothe riu nigetha tuwe riri backward none tucoke na thutha tuthii uguo tuke Kenya tume Kenya nigetha ingire Kenya ri yagereire ku wanyita nigetha tumenye kuria yagereire port iriku either muno cigeragio kuma Somalia Ergaisha port ya Kinadwale Adwale niyo mene port yo egereirio either Ergaisha kana egereirio kiwanja kia ndege gia Kenya kana egereirio port ya Mombasa kana egereirio kiwanja kia Eldoret kana gia Githumo akora ni kuri ndege international so gwika uguo ri ni kugitira bururi you're right nego koroni system ya Kenya intelligence ri ni ngiarera cine hinya muno murito kambe kuragwo nigetha magie na breakthrough ya yukaga atia wagikorwo they are not part of it ni ukuririkana igwere mundu gwitwo the late King'ori mari Mombasa AP munene commandant wa AP akinyita dawa na King'ori agithie kumuria wanyita dawa yo niki anyita King'ori Mwangi wanyita dawa na diuma yaku diuma diri yaku oro hau ri commandant wa AP ni arumire baba ni akaririe baba na theke horera ngai anyita arigire no kurika ndege anyiteirwo ndoni home ekinyite gitoro kwa GSU muthenya wa gutoro igoti-ini ri ugituka ni tumuru makorire mutu wa bebe ukanda jogo kabagara akorire kabagara so in a nutshell the torani atiriri muiretu uyu ri most probably ni oikire akuite okay wanyita na most probably kiriga tumira akuya kemenyaga ri niki niwe wa mbere aca kuri nginya uri nuri kana ungi wa Kenya yao isi wanyiti na ngigi mejera this is not a one time thing ni kindu giturite kukuma South Africa nginya kuria kungi na ugu he bata muno kwenjera kiini kwenjera na thutha tondu mwiritu ndabati gunyongo aca
ule wafati kunyongwo ni ule wa munegithie guku Kenya oke anyitwo atoro Vietnam wanyita athiitirwo Vietnam kana tunengero we turehero haria Uhuru Park tumuhure na mahiga nginya akwe wanyita hatari keke amudio wakikondi gukorwo ni kwameka nima this is the truth exactly todo ando ni maratetera Nduta ona ni ndiramutetera no riri korwo ndawa yo ni raingirire ri ingirathukirie ciana cigana nyingĩ ni cigana cingirakuire nyingĩ uguo ri mukirora mwena mukarora mwena uyu na mukarora kihumo kia thina uyu niki tondu twagire kudina kihumo tondu Nduta nake ri ni mishara kuri warari hago toti munyui ni mishara adaga kuriho number 2 kesi ino ti ya mwaka uyu Nduta nyitirwo miaka 2 mithiru nonyita gwakirirwo uguo no gwakirirwo niki aramu yagire kureiswo niki tene yes uratuka Mudavadi ni ahurirwo thimo tondu we foreign no nginyitirwo bururi ungiri ni kwanyire kuhuragwo thimo Ministry of Foreign Affairs makamenyithio twina ng'ania wanyu uguo bla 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 kana no bururi no umuigire wakiri nikio tukao twina ambassador mabũrũri ni mangi nigetha acio ni mangi kutetera mangi kunyitirira Minister of Foreign Affairs yero tondu Mudavadi ni erirwo ni kinya ririko oire unona mathabu macio manoka maratigo mena question gutiri kaundu kamwe na Nduta katari na question mark uratuka ndiwe kana makani mahele ati Ruto ni rahurite thimu arero riu ri ona nyumo nginyita witu kuitai moda kuruga ando Vietnam hana uko mareo miakio ngomo moda kuruga ngima muruge ngima muruge tumona kwa DJ ya fururu na maana ko miakio ngomo maguthire America egeherera iyo no yo fururi uri wagutha America kaumira Vietnam Vietnam America makujire merigo magethie monire gagabute no turacho katoka ati Uhuru ni arahurire ni John de igwirwo Noni ndio na tale andu marethondekera but I don't know tutwe weho kana nduri ho twagiuta andu megethaka-ini eta mundu tiragucia bangi githaka-ini tutwe bangi-ini tu ni bangi-ini ya bata ya bata ni eraria kiraiko kia bata riu ati Uhuru le president le ni ahura thimo ni aiguo na mwiritu atiga gwitwo nwanyita ukiuria ciuria itiriri president arie na president aga kuiguo muraia raia tani ariria president aiguo riu goka kaundu karia ngwiraga power cia mbari ya Kenyatta nwanyita magongona ma mbari ya Kenyatta supremacy no wathanaga uria ndamwirire Raila ni jaguti ya Uhuru na Raila ni gutinde kwa thogothe nigetha Uhuru biashara ciao cikorwo stable mukijita ni bangi no iwa mundu unaona no munene no urathana fa Kenya tungitoguthi na uhoro ucio wa Uhuru kuhura thimu na Ruto kuhura thimu niwe niwe wina si tondu riu ri president wa Ethiopia ri ni ari na embassy ya Vietnam ni prime minister ugo Uhuru no kurahurire prime minister wa Ethiopia kana arahurira Suluhu nonyita Suluhu tondu ni mari na treaty Vietnam na Tanzania ni mari na treaty kundu gothe kwina embassy ni kuri treaty ati mundu koron twari na treaty na Vietnam tugirametire turehere itumuhere guko muhei no murehetwo kiatia twitire guku tondu ni hari na treaty riu haha hatire na treaty wanyita ta bururi ta America warikia kioho ni kudipoto kana ukadipoto utire kioho ukadipoto kana wakoho ukarikia kioho ukadipoto wanyita riu no madipotire mwiri no madipotire immediately within 24 hours mukoro mwete maita no gupaki mwiri na gutuma ndege-ini ureho
tondu matiri na gwa kuiga matiri na wira wa maiti Vietnam riu ri yes kira iria ingenda kwariria muno ri out of that scenario na niho ngwiraga ndiendaga ku discuss content yo ndaga ku discuss the nyama iria cithondekete kiundu kiu na ni atia wega riu ndenda twarie ni atia wega wa mbere twina thina ugieki na ukia thini wa Kenya na ukio uyu ri ni utumite tukorwo tugitonyerera maundu-ini ma waganu mokora maundu maingi onigetha tuone gya kuria ungithoma Macaka 5 ri ati aithe witu ni mahitirie na riu matiriho tuonaga irio cia kuria ni gutonyia miri itu ugwati-ini wanyita ni Macaka 5 ati kira tuonaga gya kuria ri ni undu wa gutonyia miri itu ugwati-ini ati miri itu ni gwakanira kana mwaki ni undu wa gucinwo wanyita ni maragara riu thina uria twinaguo ri gugakorwo kwina andu few itonga mena mbeca maratwarithia Range Rover njeru Mercedes njeru akoya mwana wa muthini wanyita tondu akamwira ni ngukunengera $1,500 $1,500 ri icio ni 100,000 ri kindu wanyita akarihirwo tigiti na giko mure mangi no riu wa imagine ri ciringi 100,000 ri yes of course ni mbeca nyingi muno ari mundu utari no riu ndora ici ciringi 100,000 ri tondu ni watwara ni waneo ri cigugu sustain atia nginya ri cigugu sustain nginya ri we mundu uyu ino ni kilo 2 ya cocaine icio ni milioni kuma 30 mwana uyu wa munengera 100,000 niki watigwo na milioni 30 wanyita yes of course gachini kau ni kena ingi mararia but why also don't be reasonable umunengera milioni 1 tondu niwe watawira munene piu wa kuruta murigo Kenya atwara ginya Vietnam atwara ginya Saudi Arabia atwara ginya Ethiopia kana kuri atwara niwe waruta wira uria munene muno wira ucio waruta munene muno ri waga gukorwo niki we no wahota gukinyia ona mwiri tu gutigira family yake riu ne nyina ati ni akuire kana nyina akuire kana ithe wakuire muri maiguire guo makinyitwo ni shoku ha family ona mwakinyitwo ni stroke uri kiagikua ndiramenya ni uriku no ni njiguire kamuhwa kau ndirenda gukonfirm igwirire turaria tandu megetha kaini manyuite bangi riu ri atumanire aneani dawa ri ni aku ni ya Kenya nigetho twendie dawa uthio uthuki ciana ciene ri nigetha cia kuithome ri nigetha cia kuithie rurai gathome ri tondu of course ni gugithi ni guthoma ni gwika maundu maria mangi but what will happen ciana ciaku ni cianyitwo ni criminal ikanywa dawa right niguo ciana ciaku no ikanywa dawa riu andu aya mareciria ni mareka maundu mega ri kana ni mara facilitate maundu macio na magathie ri ni kiria nguga ni atiriri mangirogwatwo ni kirumi sure bagikoro mwiri tucio thakame yake ni guiteka uguo aitu akue nacio na andu aya mamuhenereirie agikuwa na thakame yao ingiroiteka ota ya mwiri tucio niguo kuma ruru kuma generation yao nginya generation ya kana wanyita tondu twagirwo kwaria spiritually tondu thirikari ya Kenya ndingihota kumanyita tondu ndinamanyita na kindu Vietnam ndingimanyita ndinamanyita na kindu uguo ni kumaanisha nduta egukua uguo ika wanyita wakwa ni egukua whatever that will happen to her mumatomi na mangirogwatwo ni kirumi kiu na mangiro umuthutha ni thakame yo nginya ruciaro rwao na muhwiriga wao na haria hothe magathie na utonga wao uria mathukumite na njira yo ya dawa ungiroitika ungiroharagana mangironyitwo ni mirimu batakahota kuhona Claude Kagwe true niguo riu ri tuthi point yenge riu ri iyo ni kindu ni kanya mo very emotional very tondu heka video ndironire gagithii guku anyway riu
tutanathi na mbere na kuingira direct ya muthenya wa muthi to na maundu maingi tu maumirite bururi-ini wa Kenya jitikiria na gitio tu kurehe ngeithi cia mukui mondo akugeithĩtie mũno na naigua nĩ akwagĩte ndamwĩra tũgũka kĩrĩma tũthiĩ kĩrĩma yes nĩ tũgũthiĩ tũkareka bũrũri wega ĩgatarĩ gakĩ kana gotana twĩte na mũthee gĩthĩnji exactly na mũthee ũrĩa mũkũrũ wa hinya nwanyita tuthiĩ tũrĩe na he mũthee wĩ haha gatũndũ nĩ mũtonyi nĩ metagwo atĩa mũgongoni okay onake tũgũthiĩ no nyende tũmete wega tũmahost tu nĩ athuri a bata yes in the course of the week nĩ tũkũmeta tũthiĩ tũrĩe mbũri tu ya itarĩ maũndũ maingĩ na tũkĩhoyaga kĩrĩra tondũ nĩ nyendaga kũmatha yes tondũ nĩ gũgĩte na maũndũ maingĩ mũno makoretwo kuma Illuminati maũndũ mekuma mũthamaki wa thayũ maũndũ mekuma maũthendekia ina gũkũ na watumia rĩ ũndũ nĩguo ũthendekia rĩ ina guo na gũkũ atumia rĩ na atumia rĩ metagwo atĩa anga no ũthendi ũcio ibada tatwire mwori itana ligane mwori tatwire tere todo ni uthendekia ri na gũkũ na thutha ni uthendekia ri inago na gũkũ mutumia kwa mutumia ri tũngĩwĩta atĩa atuheretwa cia bodo bya gari yake odagirwo muno na jesi ngire yacoka tondu amenya nĩ ũkwaria ũhoro wa science na kĩrĩa cia kwa ngoma na ũthendekia no kũingĩra hau then wacoka wageithio nĩ jeshi ĩrĩ haha handũ ha gwĩtwo Ngara matongoretio nĩ mũndũ wĩtwo fulani makũgeithia mũno na thĩndĩ ndĩrarĩ kũndũ on Saturday na nĩ wendetwo gwitũ mũkũrũ-inĩ rĩu handũ ndĩroragia andũ tũkire mathiko handũ ha mũcio wa mathiko wa mace wathiĩ rĩ ũgeithie njamba ĩyo no mũria atĩrĩrĩ kamubango kari ari nako koguo nimakugeithĩtie Saturday ndari ku mathiko ma mutimia murata of course manina mushiri na rohuruka thayo na nungi ndariganirwo ndine mundu ungi ngeithi na nĩ ngeithĩtio na anjĩrire ũnde gatumia karĩa ka Berlin katũrie mũtikana njĩte gatumia tau nĩ aratuona etagwo Susan wa clan tutigwĩtaga ti atĩ nĩ kũkũruma we love you so much Susan nĩ ngwendete piũ piũ na ngoro yakwa na tiga ũrĩ mũthuri no ngũ propose na rĩu gwa rĩ mũtĩigo ndaretigĩra na gũtirĩ kũndũ ngĩndwara niĩ na tũrĩ na Mary wa Hamburg okay ndaiguire igwa rĩngĩ haha ĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ tũkoncentrĩraga na andũ a Amerika no rĩu andũ aya makoragwo na rĩrĩ mentality atĩ nĩ mbeca tũracaria atĩ twarehe ngeithi ciao haha rĩ na Ngara rĩ na mũkũrũ-inĩ rĩ no thikĩrĩria niĩ ndĩ mũndũ mũtongu ndĩ mbeca mbamacena indo ciake ithuĩ mbeca tũcaragia twendaga gũkũbundithia gũkũ-educate for free yes no charges hatirĩ ũndũ ũngĩ na tũmendete inyuothe rĩu Mary wa Hamburg Emily wa Frankfurt okay hari ũngĩ wĩtagwo Joyce Keta kĩu na kĩakoragwo Frankfurt na UK etagwo Wanjirũ wa UK Wanjirũ wa UK na he mũndũ roka UK nĩ tũkwaria icio tũkĩrĩkia Wanjirũ wa UK tumia hau nĩ pastor nĩ secretary wa kanitha okay njega mũno ciũkaga gũkũ cinyendete mũno okay America Selina nĩ yanjĩrire ngũgeithie ndageithĩka we salute you woman of God yes nĩ araũndĩinirwo nĩ pastor hallelujah wow hallelujah amen etagwo Ngai Sami Njũrũgĩ na Dani baba wao nĩ apostle mami wao nĩ pastor rĩu gwetera maumĩrĩra tũragĩthiĩ ro kũu tũgagĩthiĩ nginya he mũndũ ũgwĩtwo Conshomba ũrĩa wanjĩrĩ wa Kwitu nĩ Kwitu ũrĩ wa Kwitu ya na mũndũ ũgwĩtwo he mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lydia makoragwo na Conshomba okay na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Veronica okay akoragwo Boston tumesalimika sana Veronica mũno na nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Milka
Nyaguthie Amerika Nyaguthie ni murata kwa muno ndimwendete muno okay akoragwo kundu kugwitwo Boston ni murata kwa nani arandumeire kanyamu ajira ngugurira gacai kau ndira kanyuora riu thank you na kuria game Australia me kwina Kimani wa Australia kwina Ndungu wa Australia marajirie ngugeithira au Canada kwina Veronica na kino Veronica etagwo ate Veronica ni umuyo mutumiro ure njwere cia white namuririkana ucio nake ni ajirie ngugeithia wow ndageithika Veronica madam ni twakaba riu no hakena totinahuti wa America tu no hakena twakaba gwicia ni makena riu no hakena makofi kwako kabisa riu ri tuthite wega maundu maria marekeyumiritie ni maingi muno thini wa bururi witu wa Kenya muno turonire mundu gwetwo the former prime minister ndigwe ta thogotha jeshi kaundu ni kaundu kau ni ndakagwetete muno na ndakagwetete na njira atiriri andu ni marageria juu chini uria kungiga na state of emergency okay mithokothano yo na gwikio kararitho na kiri marageria juu chini uria kungiga na state of emergency tondu state of emergency ikitangatho ri ni ya prolong githurano na ni ya prolong maisha ma president sitting president okay tondu age takatha state of emergency ni kwage na constitution yato ka suspended for bit constitution yake suspended ni kumaanisha gutire institution ina mwege thondeko tondu gutire constitution ya backup hiyo ni namba imwe namba ingi ni very tricky na andu matioi na mationete na aria monete either ni maramenya uria mareka kana ni maretua ng'ombe cia gukamwo riria hingo ya Gen Z ri riria thigari ciaremetwo ni wira piu ri bunge ni yahitukirie jeshi yume kambe yume yuke eteithiririe ni bunge tondu guo niguo watho wa Kenya ugite no nginya bunge ahitukie igoti rihitukie na president ahitukie niguo jeshi yume kambe okay riu ni hathire ni mekire legislation kana ni an act of parliament ya gwitikiria jeshi yume ni metikiririe okay no matia reverse undu ucio ogwo that clause is still open jeshi ina rutha rwa kuma riu that clause is still open dia chokirio dia reverse ro go bunge ni itikiritie tha icio na mangiumira barabara mutinge moria tondu bunge ni itikiritie na matia reverse ogwo anytime andu acio mangiumira no makumira na meke maundu question is Raila niki oi tutoi ni jeshi rikuyo aririe nayo ni je mu jeshi rikuo umirite bara guka koba through thirikari niki oi tutoi yeah no anyita tondu muthuri u hari kaundu oi tutoi na kaundu kau oi tutoi ri ni kuingira kumenya nigetho na ni menye na ni nduke ni njui toria oi yagitwire tondu hena kaundu gakungetio hena undu munene muno ku Raila hari undu munene muno enaguo na ongerora wone uria marekire bunge uria maroirite cia bunge ni kwenji position ko make declaration ogena ikame idetire cio ni cia iria cimekaga decision ni iria ciugaga uguo ni kwenji position for a decision making Wanyita na which means tugekinya mweri uyu ngiri uria gugukorwo gucamukite ri kuhota gukorwo ni makameki decision okay na Kiruto angiona ni moka muno ri ni akamera keep off Wanyita na ni mayete close ya bunge reversed ugu wagikorwo sorry close ya bunge yako ya jeshi reversed ugu magithigitha wega mwakire uria kamute twathigitha goguo ni hekuma dogo niyo dogo niyo maracaria niyo dogo niyo maracaria ugu hari mundu we uria tutoi na hari mubango rabango na jeshi ni ugire ni kuoya ikinya yes tondu kuga kwethirikani kuga atiriri munene wa jeshi anyitwo na treason ati ni meda kugarura thirikari ni ni gwana kumini aria kumini atiriri kahariria anyitwo munene wake munini wake na andu aria othe mathitangirwo kindu gitagwo mutiny kwenda kugarura thirikari uguo niguo Raila arauga
Tanyita ni ndarugamirie mubango wa kwenda kugarura thirikari uguo yarauga atia andu aya ni manyitwo akordo na iyo niyo statement dunia maratagetwo ni munene wa borithi etagwate Kanja yes munene wa jeshi etagwate Kahariri othe ni akumako Rware Mount Kenya itura rimwe kwanja maumite itura rimwe haya manyita maumite itura riku rutarora kaundu karia tahura mbica iyo ucoke wone ma PS mothe maumite Mount Kenya ni mareheririo machemani othe abunge ama maumite Mount Kenya ni mareheririo matongoretio ni Ndindi Nyoro ni Ndindi Ndindi so nuona kabisa keho nuona kaundu kehithite ati ni mendaga kugarura thirikari nie ni ndokire kuhonokia thirikari ino uguo hari mundu mujaruo kana mundu ungi uhaririirio kuoya giti kia CDF Commander of Defence Forces kuri mundu uhaririirio kuoya giti giao kia Kanja tondu kugena kiuria andu acio ni ariku munene wa jeshi tatuhe horo uyu ta step aside otuhe munene wa borithi ta step aside tombe tuhithike investigation kweko ini kwari ni aya mendaga kugarura thirikari ni andu matirona uguo aca andu matirona uguo hau ni mundu rabutwo wira akuria mucita koi ni mundu rainukio niyo ni ruto ufangite iyo tiraira ucio ni ruto na heri shafu reda gweko tugwa taturi guku hau niho kuigwa milio diabo ni Maria hau niho kuigwa Kalijini ni Sharia hau niho kuigwa ndo Mombasa ni Maria makiwa president witu ndari safe nyarenda corona ndo safe indo Kenya ino nimekora mitheri ithakaga no kora urikeru ni high level dispensation yes okoragwo ukimurika ukimove ugo ni roneka badaka chesi makagirira ndamahare makagirira makagirira taru guthi kwa mwai kwanirira milioni 20 ri ti milioni 20 ehe ni ndama ni kiundu kiu muraigire mwaria yanyita ni ndama ni kuigirira ndama sha akagirira sha acoka gathi na gwa sha fa shi kagirira ndama egi no nduco no tuthure gicanja matondu jeshi kuringana haria hanini njui na miaka ira jikarite bururi ti andu monekanagia makiaria uguo maundu-ini ma public ona matire no ni how can vouch for them gutire andu makome disciplined Kenya ta mano very disciplined na matire ukabira matire wao maragiraga mundu uria woka no the best for them okay no riu tondu wa politics interest ya politics ri tathikiriria wone uratuka ni kuroneka andu Lamu ni ndakwirite Lamu gikoni gikuvamiwo ni kuroneka jeshi Lamu itaramenyekana ni iriku niki riu gikukira gikuria ni kuhahuru kihahuritwo kuhahuru nanyita umego kuja mirigo mora ri migonde ndware we tondu ndware no behind maundu maya mothe nanyita na maundu maingi muno marekika thiini wa bururi riu maundu maya mothe mabakitwo ni magongona niki ndagutwara ha milioni 20 tondu mabakitwo niki ni magongona bari no turarua tutirarua physical battle irarua bara high tech ya magongona irarua bara itari yaruika kundu bururi ungi bara ya Kenya irarua itari yaruika kundu kungi nikio uraigwa migambo ukaigwa mwena uyu ruto mwena uyu ukaigwa raire mwena ukaigwa andu angi mwena ukaigwa nginya angi mareta thamaki ya thayo ni maumiriria ukaigwa angi mareta ndui all this no kira thiini wa system icio ciothe ri hari no hoi munene muno wa ngoma hari maundu macio mothe marekeka na riu nikio ngwendaga riri tondu ungimarura ona aria mararie nginya nenda-ini cia mohoro aria marataki andu muno ni urana mekirite nguo nginya cia Illuminati na mekirite tumigathe twa Illuminati tariu hari nyamu itagwo Ouroboros ri ni kanyamu gakoragwo nona Facebook kanyamu itagwo Meta
Nwanyita Meta niyo yagurire Facebook ogarura sign ya Meta ni ikoragwo ikanyamukara kahia 80 komete infinity 80 komete ri niyo itumitaga Ouroboros Ouroboros ri ni kigongona kia ni nyoka nyoka ni kinyaga ikeyunura ikeruma muting'oe ikehiuria uguo ikaruma muting'oe ikagucia ngothi iyo yothe ikaruta okay nwanyita ikagucia ngothi iyo yothe ikaruta yarikia kuruta ri ikeyunura ikethondeka ringi niyo twita New World Order okay ni kwiyunura ni watho wa weyunura woka mweru nwanyita na ongerera andu taru hari andu donete matuhuraga na donete mugathi wake ni Ouroboros na kesi ogere gwere kirite ri ni maskeleton nwanyita skeleton ni nyamwira deja hatari iyo niyo sign ya Illuminati na Ouroboros iyo ri ni sign ya nyoka kwiyunura ni sign ya Illuminati okay nwanyita du mundu ucio ehumbite ke Illuminati ugo mundu ucio arakwira nie de mu Illuminati nwanyita and I'm proud na utadu nataka no design yoguo mundu na ndaramenya do mutige koro nywere mwekera indo wewe kira nguo ya Illuminati na wewe kira mugathi wa Illuminati mutakoro hari undu megucirite what a coincidence tuke haha ndironie mundu gwitwa Manase murataguo Manase ni tutire twacamania nake na ni ajite ni ari wa kanitha ni oke ahonoke kwanja akire muhonoku oke ni abedi muhoere ahonoke kindu kia mbere ri Manase ri tutire twacamania tutire twaraneria tutioaine haya nwanyita no ni aragio horo wa thamaki muthamaki aragio horo wa muthamaki ni ndiaragio horo wa muthamaki ndiragio horo wa thamaki na juga guti muthamaki uroka nginyagiriria guguthondekwo ground tondu uthamaki niguo rehaga muthamaki riu mundu agukwira ni muthamaki ri ambia kuone structures icio thamaki cia iyo ni number 1 number 2 hari kaundu ndronire ira niri kana niri whatever ekite hari murasta urokire marekire sign iriko irekirwo ati eno na danorie to ninyonaga nginya wagwan danona mekete na danona ndarika nginya Facebook oria what is the meaning of this eno niyo kana ni star ya David ni star ya Illuminati tia Daudi digetanagio ati ni star ya Daudi no ru maikaga ati makacoka makareha maigaga haha sehemu nyeti maigaga haha sehemu nyeti wewe usiangalie sehemu nyeti aiga andu hariko riu ongerora andu marorete muno kuria ndurona mararora muone sehemu nyeti ndingioneka ehumbire acoka arekira njuguma mwanyita niki tungihuthira haha tutwe twikire haha tutwe njuguma ni weno haha njuguma ino ni ya round irathondekire ki litho na ndi agade student mwega ndio ndirikana watu waletie gatene dekatene ndio ndirikana ki yes litho okay litho ri ongerora the eye of in the pyramid ndiye kana director itu ni na kaundu kau the eye in the pyramid ni ukumiona area hari ni ukuna he litho litho riu ri niro rihuthagirwo ni andu a Freemason nwanyita niro rihuthagirwo ni andu a Freemason alafu ri hena mukwanju wi haha munyite icio ti muthigi asha aria mauga mena wisdom ya Solomon ri iria mahuthagira wa Freemason ri makorwo na muti ucio nwanyita ni ndirenda gutwira mundu cira na ndigutwira mundu cira hatiri bata part of the cira no ndenda ku describe nyamu icio ni iriku
Of course we na experience ndio kulia kwa ngoma ni exactly ni no ni mundu wa thini wa thi no ri wa kuia kwa ngoma kuia kwa ngoma na ndikoragwo na apology ni mundu macio mothe no kaundu kau gothe ga gwika uguo iyo ti ya Ngai wikira njugumeo yathondeka ritho ria Freemason wanyita riu kindu kimwe ingenda kwaria na Manase ni ndimwire atiriri wagikorwo ndoi indo icio go ndamutariria ni cia kwa ngoma wakorwo ndoi ore na maguru piu otherwise ni aturanirwo ithabu-ini ria andu metagwo antichrist andu a ngoma aria marenda kudiriri kindu gigwitwo guka kwa revival guka kwa muthamaki umareta wa thayo ri ni guka kwa revival ni gwitagwo renaissance uriukio wa roho wa Jesu kuri andu nigetha andu othe tondu andu aingi ni marorite kwa Jesu andu othe macoke kwa Jesu renaissance ukirio warahuri exactly yes wanyita nigetha tuingire miaka iria ngiri imwe ya gutura na thayo utari gukua utari kurwara utari kunywa utari mdemus utari kumudana mathedekias all this gutire wanyita riu ri umundu roka gukwira ati niwe muthamaki wa thayo ri mundu ucio ni bangi anywite ni kubatara karia wanyita kiria kuri ri tari muthenya uria mutumia nyendete warehete muhete makira manyama kwa Eileen uga mweri 15 hari undu ugekika mutumia ucio ni ari damned correct kabisa mweri 15 hari undu ugekika no ungiamuria tondu ni joni wamuririe ndakwirire niki tondu ndoi mweri ucio 15 niki gekikire ni Raila wagwire Ethiopia na Raila agwa Ethiopia ri niguo uthamaki wa ucio wa Luciferic agenda thini wa Kenya wagwire niguo thamaki wa Ruto wagwire niguo thamaki wa Raila wagwire kiria Ethiopia ri it was physically gikeno thini wa Kenya tondu Raila ni agwa naguo niguo marahoyaga but in the spiritual realm hari uthamaki munene muno wagwire wanyita tondu iyo yari Raila ari mundu wa global agenda global agenda Ngai no wagaruranirie tondu ni number 1 round 1 ni atogoretie round 2 ni atogoretie round 3 ni atogoretie wanyita mathi round 4 ni gwa guthiru tondu ni ho Ngai okire akigarurania maundu wanyita kuma na nduma akigarurania gicenjia tondu itagwo the power of altars and sacrifices aria mageka magokona mao makuruta sacrifices yao andu Ngai ni twarutaga sacrifices itu higo ni ukuririkana twari nawe kirima kia Ngong'u tukiruta sacrifice tugaruranie wanyita tukugarurania kiundu kiu tondu Ngai ni ahete authority wa kucommand na kugarura ona gugutwikite ni ugukwa ni kucommand ndege yes ona gugutwikite ni ugikehe kindu ni megwika undu ni kucommand ndino hoti ucio Ngai ahete not wakwa hoti ucio ni wa Ngai ni iguragwo the vessel of quality kinuadi kinuadi tondu ni no guibie rurimi rwaku ruibe urende ukenjuka uguo ndi uihurie ku wikare ku kuige mwaka mugima uhiago irio na mubira kole mwithaga ndiri mwithaga on right note ona kwa no heavy note nanyita tondu kuri andu metitwo raini iyo sure I agree uguo brother Manase ri nyenyonaga ni aragweta andu tondu ni arendanga kuimbiriria kiondo giake nie kindu kimwe otorenda kia Ngai bakorwo brotherhood tu uthondekete ri ni kukaya kire gikurukuruti ri ura ni ya ngoma na ni ndenda kumwira atiri keta watia muthamaki ucio wa thayo uguo maramwirie niwe muthamaki wa thayo ri no ngene muno agituika muthamaki wa thayo no sign iria ndironire hau ni cia kwa ngoma ti cia Ngai uguo wagikorwo tiwe udesignete na ti Ngai uria hoyaga udesignete design icio ni kureherwo arareheirwo design icio basi Manase toroka na migu
na mikono. Wona maguru matirahota kura ure na moko. Uguo ure takagui tonda ndorire ndikura kwa Freemason. Ndataumĩrĩirwo nĩ skeleton ithatu. Andũ aya nĩ metagwo globalist, mena agenda nene muno na nĩ moĩ kũgarũrania maũndũ. Uguo my brother, uguo nĩguo kũrĩ. No, whatever you did, hau ũramũrekeire ndio nĩ channel yao, whatever you did, all the signs iria mũrarĩ nacio ciothe nĩ cia kwa ngoma. Gũtirĩ sign ĩmwe ya kwa Ngai. Na kwoguo na tiga kũgweta andũ. Tiga kũgweta andũ. It's good ko compliment mũndũ. No wakorwo mũtitwaranaga na mũndũ na kathabarĩ wa mũkui wa mondo wa Bamase aguo rĩ, na ni Bamase ndingĩkũgweta akoro tũtitwaranaga na ingĩkũgweta akoro twĩna mbara nawe wega biũ. Wanyita ingĩkũgweta akoro twĩna mbara nawe kana twĩna kaũndũ nawe, maybe kaũndũ ta kau tarĩu tũtumia tũrĩa tũrumaga rĩ ndĩtũgwetaga tondũ nĩ nyendaga gũtuonia thea zero, tiga gũthendekia menaguo mũingĩ rĩ hatirĩ kĩndũ menakĩo, and that's my take. Na njaragia ũrĩa ndĩrenda kwaria ngomaga gwakwa ndihaga gwakwa nyua tutimia tũtũgwetagwo ningĩ acukari ũkambia kũgweta to nĩ tũagenti twa ngoma. Nanyita nĩ tũagenti twa ngoma. Ndiĩ kana ani nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mbica icio ciĩ full, wambe ũtweherie wĩkĩre mbica icio ciĩ full. Nĩ ngũigua ngenete mũno nĩgetha hote gũtaranĩria, hote kũruta andũ icio cia tũtumia tũu ũkĩume wĩkĩra full nĩgetha tũhote gũtarĩria. My take is mũndũ wa mũtahi. Agenda iria ciĩ gũkũ na between now bara iria cirarwo in the spirit ni bara nyingĩ mũno. Maũndũ marĩa marekĩka gũkũ in the spirit you've never seen them. We nĩ kuona ũrona gũkũ na mĩbuto makia maũndũ marĩa marekĩka. Nona haha obelisk ĩno ĩ haha city railway station railway station tarĩu ũngĩthiĩ ho thaa ici nĩ kũrahandwo wega, nĩ kũrathondekwo wega tondũ harĩ igongona rĩrenda kũrutĩrwo hau. Nĩ tũrutĩte igongona rĩa kũbunja kĩgongona hau na nĩ kũrĩ igongona rĩrarutwo rĩngĩ rĩa gũcokia kĩgongona kĩu, na ithuĩ twetereire nĩgetha kĩgongona nĩ ũramona mwĩthikĩrĩria mwena ũyũ ndaihu nĩyo obelisk, na ĩno ĩngĩ ũrona mwena ũcio ũngĩ rĩ kanini nĩ ga pyramid ĩyo ĩ Kenya. Pyramid ĩyo ndĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa ndĩrĩ Egypt, Kenya. Na ũngĩrora hau gatagatĩ nĩ ũrona hena ga pyramid kangĩ kanini, na ũcoke ũrore kĩrĩa gĩthondekete thĩ hau thĩ nĩ kĩndũ kĩa round, ti pyramid, gĩtithondeketwo na pyramid, gĩthondeketwo gĩkĩa round. Nĩrĩo ritho rĩrĩa wonire. Nĩwona pyramid ĩyo ĩhiana atĩa ũguo na ritho rĩrĩ rĩrĩ rĩ round nĩ ritho nĩ round no rĩhithĩtwo na gũkũ thĩ. Inyuĩ mũgatwo nĩ kanyamũ gaikarĩire kĩrĩa kĩndũ gĩikarĩirwo. Andũ aya nĩ tricky, very cunning. Wanyita ta njokeria mbica ĩyo ya atumia acio please Ann. Nĩ andũ very cunning. Rĩu obelisk ĩrĩa ũrona ũguo yambatĩte nginya igũrũ harĩa igũrũ rĩ kacũmbĩrĩ karĩa igũrũ rĩ nĩ kĩga kĩa mũndũrũme harĩa nĩ kĩũnũre na rĩu gĩkambata, nayo haha thĩ hothe round rĩ nĩ kĩga kĩa mũndũ. Rĩu cuheni yambatĩte ĩgatũrĩka. Nĩ ũrona kanyamũ karĩa ke haha ngingo kamũgathĩ kau acurĩtie, kamũgathĩ kau nĩko karĩa Ouroboros. Nĩ wanyita? Rĩu nĩ nyoke kĩũnũre nĩ kanyoka. Rĩu ĩyo nĩ sign ya Illuminati 100%. Na nĩ gwĩkĩra ekĩrĩte na ndũngĩgũra kĩndũ ũtaramenya nĩkĩ. Na nĩ taũni ndĩronire andũ kadhaa airĩtu ladies ici midira nĩ nyoete kanyamũ karĩa kaitũire mũno. Midira curĩte ĩgakorwo nĩ nyoka. Tekĩra mbica ĩyo ĩngĩ. Nyoka ĩkagwo nĩ kwĩyũnũra, no naguo ĩtonyetie kanua nĩ kwĩyũnũra, na nĩyo ĩtagwo New World Order. Kwĩyũnũra rĩu thĩ nĩ kwĩyũnũra. Rora rĩu mũtumia ũcio gaka nĩ karĩa ka ũkĩrandi, nĩwona tũnyamũ tũu tũrĩa nĩ tũ skeleton ekĩrĩte. Ĩyo nĩ nguo skeleton, na skeleton rĩ nĩ rĩu sign ya Illuminati. Wanyita ũyũ nĩ ngoma gatagatĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna high ranking nĩkĩo ekĩrĩte nguo icio. Wanyita na mesho-inĩ hamwe. Wanyita mesho-inĩ hamwe. Ũguo ũyũ ekĩrĩte Ouroboros nyoka no ũyũ agĩkĩra skeleton nĩgetha ya advocate kĩrĩa makoragwo release
tondu ino riu ni energy araririicira andu hingo ni andu igana maramwirorera ni andu 10,000 live maramwirora aririicira andu acio 10,000 energy ya Illuminati energy ya uthethekia energy ya kindu thegio and the energy ya kindu kira girekeka and that is the main thing that you need to understand kira gikikaga niki na twendagirio urogi atia na andu marikurutagwo atia ino riu ikoragwo channel ino ko ni recruitment drive ya riu waingira wakorwo ndui waingira channel ino niyo nguo icio kana kanyamu kau ni kare power ya gukugucia wanyita rucio gathi kugura tondu ni celebrity ugathi ukagura nguo iyo ya celebrity tondu wana ni kitenge kiega uyo ukagura kamugati tondu ka celebrity kana ni watu ka recruited via them in the spiritual realm ni mataragwo na magatarirwo andu aria mari kurutwo riu niho maheagirwo bonga point wanyita at the same time na ma bishop na ma bishop aya mathedekia taru ungiona uyu ni marari na muthedekia ni interview nerekaga mundu ucio na ikuru ucio ranyitirwo ni marari shoile akimutetera ti muthedekia tondu ni wa kirafu kimwe ni kumuthambia maramuthambagia nigetha uyu wa ukiradi ni aramwikite interview wanyita tondu ni akirafu kimwe ni mundu wao no anyita ni muthedekia tao na maundu macio mothe mokari ni andu ni moe gwikaba tondu media ni ciao CNN ni yao BBC ni yao Al Jazeera ni yao Fox ni ciao all main things that you see on earth ni ciao nio marandaga pharmaceuticals ni ciao indo cio nyingi muno 90% wana gutiri ni ciao na ni mari andu aria maheto YouTube pages ni andu aria maheto Facebook pages ukona mundu cio ni agirify page yake tondu ena purpose Ria TB Joshua ariye muno horo wa mathedekia ri no kweherio ena andu 1.9 10 million followers ana 10 million followers akeherio na akibano na akerogoti hindege na agicoka iria ya South Africa multi choice ye Go TV na makero mamurte channel yatia kuhujia ku na ekeritwo channel ini nanyita niga system taruria twadirio horo mathedekia nawe nyamu yaku yathite kuringa andu 100 rimwe ndakwira within 2 hours nanyita anga ini yeheri na within another 2 hours wanagira kio eva uri ma channel citu cingigena problem ri tukayaga wiki ngima mweri mugima taru ino ndiro ni ya Samido toxic ra nigetha ndu ya nyamu ino ya be suspend ri andu acio matindikanite hakweme tondu ndu bururani ni hakweme rita turuge katia ruge karutwo no diki o gituma bishokero tuma bisha yaku tuone we tuma kibande gyaku tuone we oya gatheta odikaga oya gura gatheti ya muthenya ucio ina date ucio uhuro bisha tuone niyo no anyita to yini no ino yaku ukari watiriri matumire gatheti thacigana mire identity thacigana gwithi tondu ni kirabu kimwe tondu na YouTube ino ni yao Facebook ni yao naita X ni yao X ni yao na mundu gweto etawate gisio the Instagram ni ciao ni nyamu mathondekete ni undu wa kumanipulate riu ni manipulate ile riu ni mari agents ao me YouTube ine ni mari agents yao ma celebrity ni mari agents yao ma politician ma business mogul ma pastor ma bishop all nina agents all over ale mato ku activate ka agenda katuka activated kule kumaremete thini wa ngi mari no Kenya tondu Kenya ne thuna yotha maki wa Ngai the Kenya ne thuna ya roho wa Ngai gutire mundu ungihota guthukangia marageririe guthie nda kuri kwi ma bishop mathire Mount Kenya mathi ku makunekirwo ni itu anyita makunekirwo ni itu bageciria ni Ngai wa macera magioka mokire na ma accident na magioka makigato State House ne Ruto nanyita the same thing kwena duplication
kwina duplication ya andu ya mararĩrio thamaki wa thayo ta Mukui Mondo na arĩa angĩ rĩu kwina another team na ĩthondeketwo purposely nĩ ũndũ wa ku counter aya mararĩrĩria wanyita rĩu inyuĩ mũkiuga atĩ kwĩ thamaki nĩ ũroka Habinga nĩ aroka Keni aroka rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩ nake waharĩrĩrio wa Comoro account every move ĩrĩa warũingĩ arakinyũkia maga counter gĩkĩ makinyũkia rĩu ngĩrora ta rĩu rĩrĩ atumia ya mani atakĩte last time kwari match wanyita mutumia ũcio ani atakĩte last time yari match the same date yani atakĩte hingo ĩyo the same date ni ani atakire ukona there is a synergy hena energy fulani yo anitagetagira mweri-inĩ wake wa gatatu nanyita rĩu komeo yenda kwatako kuguthirwo hau nigetha uhote ku move forward tondu yoka hingo ĩngĩ makuguthire hari kaundu mahotire kuingiria in the spirit ni ndiamenyire rĩu ndimuhigĩrĩru kaundu kau marenda kuingiria in the spirit rĩu rĩ no nginya ndĩgakaunte no nginya ndĩkaringe nigetha gathire rĩu nĩho ndĩuga atĩrĩrĩ progressively magongona ma Illuminati maria marabangwo kana ungiona uguo taru nirona kiundu kiu kia uthethekia ni kiramaginifa muno gigatwaro nginya igoti-inĩ kana nehio no ni undu wekĩkĩte long time ago programu nene muno ri ndikoragwo uguo maratwara mundu igoti-inĩ ta kumarket undu ucio nigetha twike nomo manyita kumarket undu ucio magacoka makahingura kĩndemo cireto igoti magacoka igoti ni rure gakorwo kwina andu marauga nie ndi muthethekia nie ndi mu lesbian nie ndi HIV positive yani nona gwitikira ni kuthondeka kuhanda culture ya gwitikira nigetha muone ti mehia ni kindu nomo alright yani nyumu nenda gutukua nari ni wewe wina riaku riheane uri okwenda wenda kuheana na mbere heana wenda kuheana uko ki o mundu ena riake tonyo ni atumia ange makiagi igoti-inĩ na ikuru mushirika wa prophet na uyu wa igoti ya TikTok rĩu mekugaga atĩrĩrĩ atĩ we tuĩ atĩ rĩu ũyũ mushirika wa Peter akonegenagia mũndũ wa TikTok we tuĩ atĩ andũ heanaga amwĩra thĩna ti kũheana thĩna ti kwĩkatia ti kũheana thĩna nĩ kũrĩa kĩa hinya kũheana gũtirĩ na thĩna ta kũrĩa kĩa hinya nĩ kũhama rĩu andũ acio me TikTok-inĩ marahũra ũyũ tondũ wa kũrĩa kĩa hinya no ti matiramũhũra tondũ nĩ arĩanire kogo oerire ni ma advocate undu uyu yari maundu maya meri ni gwaka maraka exactly nonyita progressively ri ni gukurio turakurio meciria ni uyu ni undu wa kawaida nikio kwenda tutige korera hayo nikira wone motive ya maundu maya mothe niki gatuma mundu akwatakire mweri wa gatatu ningio mweri-inĩ wa gatatu ni akuringa hena agenda akoragwo nayo nonyita mundu uyu arauga atiriri andu mathi kwa Harrison ri ni makuaga nonyita no we ni athiete kwa Harrison akaruta magongona na gatunyo ni Harrison mbeca nyingĩ muno tondu Harrison ni mukora no wenda kuite wenda kuite uguo niki mundu ara attack kindu gitagwo the body of Christ tondu kuma hikumbu kwa thino kwari cia andu metagwo ciana cia Skeva ciarutaga magongona na ciekaga maundu na rĩtwa rĩa Jesu no matioi Jesu na rĩrĩa Jesu okire kwĩra ũrĩa mareka rĩ augire mareka na rĩtwa rĩao rĩa Jesu gĩtigai marute wĩra wako no marahunjia wega biũ no anyita rĩu mũndũ ũcio wa mwataki nĩkĩ we nũ kuhete marũa ma kũmwataki we nũ gũthurĩte above any other we nũ watwĩkĩire prefect ya kuku wagĩkorwo nĩ wona wathi kwa Harrison nĩ ũraturwo rĩ nĩkĩ ũragĩra kuo nduikare ndugithi kuria utegutunywo kana we withondekere kindu giaku witunye nanyita ndureke uria urenda guthi gutunywa gatunyo tondu hari ndungithi handu maita meri matatu mana hatari na benefit ena benefit yo uria ureka uguo ukona mundu ucio ni agent fulani uruaga na kanitha ku weaken the body of Christ nigetha mathedekia muone rumu tondu ni muthedekia wihithite nigetha mathedekia magena nya tondu nigetha taru Biblia tathoma ibuku ria Deuteronomy ucokerithia mathani 28 sub 7 sorry
Ushokerithia mathani 28 turutie tuthoma tuikoroga kahora nigukuonia reason ya riri ya kwenda kuhitithio niki tena kwa tumenya reason ya kwenda kuhitithio niki riria na riri mugigathika mathani Ngai wanyu Acts 28 okay. 7 chapter 7 okay sorry nawe mwirori tugakihumburagia Bible ndugagituike ni itu na he mundu anjirie tumuonie kuria ngigura Bible ya Ethiopia ningumuonia ni irakinya cia kwigukinya ni ndiraciondete okay ona iria ngi ndagurire racia cia kwigukinya good ni anjirite ugo ni anyandikire na riri mathani Ngai wanyu ni akamukinyiria bururi ucio muguthie kwigwatira utuike wanyu na ni akaingata nduriri nyingi ciume kuu o mugithiaga na mbere gutonya ri ni akaingata nduriri mugwanja nene na ina hinya kuri inyui na cio ni Ahiti Agirigashi Amori Akanani Aperizi Ahivi Ajabusi ikiriko iga ria mwathani Ngai wanyu agakorwo arekereirie nduriri cio icio ciothe moko-ini manyu na mugacihota ri no nginya mugaciuraga ciothe naigua riria Ngai wanyu akamarekereria moko ambe amanyite ugo hari undu akamba kumeka nigetha uhote kumahura to ni ekugite haria ni ndurire cina hinya maita mugwanja exactly ugo amanyita hari kaundu akaneka he kawira kamautira abe maute nigetha akunengere yes akunengere ugeka ati ushari biblia kauga ati no nginya mugaciuraga ciothe mutikana nyitanire nao na undu mutikanyitane nao ona undu ona uriku kana mucigwire tha kana mugacigwira tha alafu ningi mutikana gurane nao mutikana rekererie airetu anyu mahike kuo kana anake anyu mahikanie kuo niki tondu no maguciarire ciana cianyu no maguciririe ciana cianyu iriganirwo ni mwathani irathaie Ngai ingi tondu undu ta ucio ungigekeka mwathani ni agacinwo ni marakara ni undu wanyu na amunine o rimwe tutigira turugamira hau mwathani ni agacinwo ni marakara nigetha muhure yes motivation ya maundu maya mothe ri ni gukweheria Ngai-ini nigetha urakare nigetha Ngai akuhure wajita idea no yothe urone ya mathedekia ni kweheria andu Ngai-ini idea no ya ma YouTuber kurumana ni kweheria ati kahunjia ni fake ahunjia mewira the entire idea ni ya kumenithania we na Ngai waku weherere Ngai waku nigetha uguthike riu ni agent ura spread uria ukuguthwo wanyita ni agent ura spread ki uria ukuguthwo uria ukweherera Ngai uria Ngai waku ekumenithio na age hinya nigetha uhote kuhurika tondu Ngai waku ndangikurekereria you're right wanyita umarende niko mutikaye kuhikania nao kana mureke ciana cikahikania nao kana ciatu iria cikahika kana ciana ke cikahika tondu mangikahikania ni makagarura ciana cianyu cinamirire Ngai ingi nake Ngai ni akanyitwo ni marakara riu hau niho target yothe na muoroto wothe ni uria Ngai angenyitwo ni marakara nikio urero uma kanitha nigetha uthio kanywe njohi uma kanitha nigetha uthio kanywe bangi uma kanitha nigetha utigithukanio na Ngai waku nigetha uhote kuringwo wanyita plan yothe aya mahetwo assignment eheria andu kanitha nigetha tuhote gwika atia maringa na mathedekia na kuguku ri guthaia mandu na gukuriku tondu igongona ria gukomona thutha ni igongona ria ngoma ria Lucifer himself okay ugu riria wekwo ugu nweherio territory-ini no thamaki-ini wa Ngai ugu iringa riria ukuringwo ritari na mbara rihoreru tondu nduri na Ngai okay the whole agenda ni kweheria andu Ngai-ini maundu macio mothe uroneka ni kweheria andu Ngai-ini na nginyagia riria andu makahota kumenya uguo nigetha mamenye ati makanitha mamwe biashara imwe utati umwe na YouTubers amwe na andu acio othe ni part ya the global agenda
ya gutuma andu mehere ngai-ini muno muno makiria target ye Kenya na nikio na mundu wothe wina ngai ni araringwo tondu nigetha tondu acio nio manyitiriire nio manyitiriire kaundu karia kangituma ngai ahota athii na mbere na kugocwo andu acio manyitiriire the pillars nio maraguthwo nio maraburandwo nio marero mekaga wanyita na wo uranjira ndige kanitha no nduranjira kuria ngucoka guthii uranjira ndigacoke gwikona no nduranjira riri kuria ngucoka gwika nduranyonia ngai ucio mwega wo uranjira kuguti gutiri ngai kuguti hoyagwo ngai no nduranyonia kuria kuhoyagwo ngai urenda njikarenja unjikie atia wona hakuguthirwo nigetha guthwo kuria ni mariria kuria gwitu ni urekirie ciuria ni reke ngwire ihoro hariri ndungata uhoro wa migathi ino na mbete icirekirwo tondu ni mundu ngekete kibete kibete kiracania we kiraga kugwa ndothe makagwa nicio icio ciigiragwo na Ghana kana Benin ni shrine cia kugirwo thini wa shrine ni cia ngoma ni cia Lucifer to ni ukuona bate ni ukuona icoretwo compass icoretwo kaurobo sikau na no ni undu mwana mega thino ni undu mwana nguo icio cikiritwo ni tunyamu tutu tudie kwa andu aria maritie tuna James Mogo mwena gwakwa tuna James Mogo dara kuria kundu gugutwo Ndaragwa tuned in Simba Benson dayo Boni Kama wa dadi leo ni kuhot Naomi Munyi ata Mike Songo ako Vietnam kumiendewa kuwaendea kuwaendea Simba Benson Bamase acha na simu pea Apostle enough attention ndio story isikepoa maga ready moine duke tuli live nikio no nginya githomere andu guku David Kamau Bamase tafadhali concentrate ngai umuthe no wonu ngabe ya kuonerwo achana na simu during interview ama camera man should focus on Apostle as you fish Bwana sifiwe sana Patrick Gathu, I'm learning something. Dorcas Mbitha, I'm tuned. Miss JK, musisahau kuaddress situation ya brother Manase. Ona hadi nayo. Eunice Jogona Bamase geithia muthuri muno na umwire ni etereirwo ni Manase makonania Ark of Covenant mahede makimathi na kemodo gwetwo this is very important aretwo Ro James Apostle wa Roigi could you please na nere ya kunyiha invite brother Manase and Apostle Munyori to go eating we have really taikuruka haha kiandari akauga atiri all the same oniugi I am decolonized FAR diamenya ritole kanego ni Waroigi please visit these two people a request Mukui Modo wa Bogonyamu na brother Manase they are having beef a lot of beef mena beef yo ne joye hena beef nene no gweciria ni riri ni gweda mundu gwetwo brother Manase restrain a concentrate na staff yake atigane kugweta marito mandu I think kuri andu matenda kugwetwo na kuri andu mari igo ciao oyo no mundu ari igo nima ona gutiri kindu gitari igo thiini wa thino brother Manase with all due respect I kindly request you tigana na marito mandu we aria staff uyo no no jaragia nie no uhiteirie igo nigo gukwambura na ni ndie rocio acha tukwaburanira haha na twacamane na hau gugurire cai hatio ndungi brother Manase whatever you are doing you're doing a good stuff when we ule mwaritie na ngai waku when we ule muiguithanagia nake kirenge kuthaitha muno ni tigana na andu no agike no kirinde kiria kiari na Musa nake mundu gwetwo Jeffrey Mwaniki Ekatar niko ndani sana ani jogu tuned in UK nidiroka UK next month now it's confirmed next month you are going to UK April we tajira yeterere kwina urugari kadiro ka heho-ini wakorwo ni heho-ini andu akure UK
Bako ni heho ine sikuji kwa baridi. Yoko jote leo kujita kwa niti yako jiru Russia. Tigagai andu mite ni ngiamuria tiriri. Urenda gakujuraga. Ni ndage kujuru rimeru giko iyo. Abo mite de kijamba gicogo. Gija muguruki wari hau akinjura turi na ngobia muguruki uyu. Aya ni akuringire we. Na no agire mundu gwitwo Anjori. Chika Pienga akoragwo always tuned. Praise God. Saudi Arabia tune kama kawa igigoka Kenya apostle ni gagucaria na ndukanoke ogwo moko matheri woka na mbeca ciakwa cietagwo kwa Saudi Arabia ni riani angali kindu ta kiu woka na kanyamu mani. Regina Waynes, blessing man of God. Heron Maina Bamase, uliza maswali wewe, wachana na simu. Mode ni okuada. Mode mutu ile munyo nere. Igeti wetigana keneno nyumulo yeshuya. Hilda Mwaura tuned from Seattle. Oh man, people of Seattle. We Seattle ereko we Tacoma kana we kodogwetago Kent kana wetago Federal Way. Where are you? Call me man. Hey, call me. Ndiroka May confirmed. Yes. Queen Esteri Mushika Manase is taking the joke too far. Queen Esteri ndio na uri otorumaga no cio no cio okay ni aria na mukui mundu ni ingira na kwira say hi anauga say hi to haha ni arakwirora say hi to Dora mukui mundu ndiroka turia kanyamu turoka turia kaburi uyo ndio tukamita ate tondu horia ni tukete ndegwa kana tukadeno ri ukona atia tumithaithanire kuri athuri wanatoka bulno leo yorata mukui modo ni kwenda tukenya mwemwe tu okay by the way tukena kemwe tuko tugika nigetha tu enlighten ya exactly mukui modo hadi mwendeire ri is deeper very personal na ndaragia horo wa ati aragia horo wa the establishment of the kingdom. You're right. So the power is about the establishment of the kingdom. The king, the establishment. Mundu akwari horo establishment ona Jesu ndathi kumuthondekera. Yeah. Adi guthondeka uthamaki. Na kuria uthamaki ucio gaikara. Yes. Peter geithiria muthuri ogwetwo Mujogu na ugeithiria muthuri ogwetwo tumwitire ate muhia wahinya yes na thuri acio ange othe andundu ya kiama mere ni tumendete muno. Peter Geshanga sisemi kitu am all yes. Anjogu karibu sana, it will be warm worry no okay. Anjogu na kam sana weko Anjogu tajira weko we Seattle kana we Igirade ndiroka mweri wa kana this next month 2 weeks to come. Nani ketofagane na pastor cio akura ndiroka nigetha ndimutangathire kuria ndiroka ningumutangathira wega piu nigetha mugoka munjurie ciuria hakuhi mundu na beef na nie mundu wendi ndahonoka mundu thuire tondu ndari mungiki mundu atihirio ni mundu wa mungiki mundu menete ndura weka mutikanage guka unyendete na umenete just come. It's good to have a session together. Together at least udio kari kindu uyi. Yeah, but I will nego mutagather next by Roshan ni togotagather exactly where na the passport. Ani njoo karibu sana. Ani nekwenda utwire niko we kuria uri Patos Mata akivile unaongea ukweli dhayo. Haron Maina message ameretract message yake. Duati Orengima following Jehovah Jireh is my God. UK ni baridi but kuja you are welcome. Wewe kama ni baridi sikuji. Jira exactly ni mweri uriku mwega juke tuote riwa na tulie nyama na mujire haria muthia kuria nyama ningoka ningagura mburi cigana ni kuri ndurume hihi ku utingiaga ndurume kundu tukuria ndurume tuthinje na turia mutwire kuria muthinjagira kako ni muthinja ugikuyu njuke ndimuonie guthinja ugikuyu turie kaburi turie wega. Nancy Njoroge Simba Kibogoyo una Simba Kibogoyo na kinikieka. Regina Karugo Saudi etagwo Mane Riyal. Diana David
hi from France, welcome. Tukutane either German ama tutakutana kule kunaitwa nani? Kule kunaitwa weta wate UK. Alafu kwina mundu reto mundu weto etawate mutumia uyu Grethi wa Sweden. Grethi wa Sweden. Nigagithie gwake. Jehovah Jireh is my God. Ntumenyire Irene Kioi, Apostle, why give out the secrets to the enemies who will also go behind your back and counter? Which are these secrets? Can you just tell me? Nigetha ndigacokere ringi. Wajikong'ethe from Kitale pamoja. Annie Jogu, I'm in UK, in Grosseran, also in Bristol. In fact, ndiroka Bristol. Daddy Bristol. Ni Bristol. Something like Bristol. Yes. Jeremy, tafadhali uthathaura uhoro uyu wa Manase ati 22 April Ruto ndagakorwo agitiini na indo icio enacio nicio ngoma gicuhi mukwanjo thibo. Riu ri mundu wa Manase ri reke ni no nyende kumwita. Yes, it is possible. Atutaririe riri atuhiora dio cio no ni ndiendaga kwaria kindu itoi hatire bata na ndingenda go comment kindu itoi. What I do ni go comment ona kanyamu kaka tikama ri ni go ku advice no ko ndoi nirema na riu kana korwo hena kaundu ena ka injection yekiritwo ga kwaria, but ndienda ku dispute anything. With God everything is possible. Yeah. Hilda Maura, I am in Lakewood. Welcome. Nilikumenyithia niko Diana David from May, it will be good from May. Okay, naigwa derojo die ku May. Ona hari rogo ha Pauline from UK. Angadi kanisho akwandikira hetha fine April ati wetha ni gakwere njega no wega mana kiuria no wega uge niko ukathie mwena uriko nigumera kedore riri kedore haha nyene ndokirora kana ndi mathomere haha. Yes, twina mundu gwetwa Peter Emily Karanja, very good Apostle, wait for summer. Akwa kanurone ho igwe wega. Aya, Cecilia Mwangi, Janet, please pray for yourself. Ado Janet, please pray for yourself. Ado mewe anatotirege. Rose Kamau, watch from Kakamega County. I love your show. Asante sana. Ani Wabu, tell Apostle nilimtumia mail ya kawaida hakujibu about my son. Koreka udo atumiro ni Ann namba yake gucia ni namenya. Ann no contact Apostle igi kindly kwa heshima. Please namba yake ni 0722239555 0722239555. Shungzungu ego is a human function. Okay, Janet Ishegen, niambie niombe nirudi job, please Saudi Arabia. Yes. Ni Ebenezer Gospel Church. Okay. Korogo kudu gwetagwo address yake kedome address yake ni 2nd Orchard Hill, Retro Bailing, Northampton. Ni Northampton. Ni Limuru. Ya kuniko kweboriria nyingi. Okay. Ni Limuru. Na riu ngina mundu uyu invitete ri most likely aumete Limuru. Ni Reverend Daniel Mwirigi. Okay. Ni senior minister. Mwirigi. Kugakoro netagwo Northampton na no nimekutangatha na nitugutangatha kumana guku nigetha na most likely ni mukwiro no ni mwamenya ni Northampton date niyo ni kumutangathira ninge before the tent okotwe na shoshiga nona. Yes. Okay, no warajuria tirire uko na visa kwanza. Karibu ya na visa. Magaithio ni timu tuko pamoja team Gilgil. Magaithio ni timu ya Gilgil Anjori. Anjori team Gilgil. Anjori the best woman I've ever met. Joyce Nyabura tuned Modogo eto Majulive Online International TV. This year a lot of prisoner will be free. Mostly prisoner with 7 years nikiwathie na kuliwe na kawagithie nako na nigwenda kuiga ka prisoner nimekuohoro ngucoka ho na tucoke hari mundu. This year a lot of prisoner will be
set free. Mostly prisoner with 7 years below to go from Kamau wa Kaka. Okay, Duke Moi, tunawasamehe na tunawatakia mema kwa jina la Yesu Kristo. Karo wake Max anajira ati Apostle. It is very cold in UK. Come from June please, hapa tuna freeze. Niko Milton. Akiwa Milton Keynes. Na Kemis JK au aterere Apostle. Na utembee Dublin, sio mbali na UK. Nitakuja. Dublin ni ya UK kana ni ya Keria? Northern Ireland. Okay. Na we're going to make a good coordination. Yeah. And gweciria ni Pasaka during the Pasaka locally. Pasaka yukaga haha tukiruga. Pasaka inakuja lini? My director? April. Tarehe ngapi Pasaka? Pasaka ni Easter holidays. I think 20th April. Could be the 20th April there about hiyo weekend ya Pasaka. Could be. Naweza kuwa hiyo. 20th and 21st. Wacha pia ni 20th and 21st hiyo kanisa hiyo nimekutaja. Hiyo Northampton, you know that? Northampton. Ndogathie Vietnam we. Na musipeleke Vietnam. Gai mutikadole Vietnam niko raitano. Yeah. Yes, Liuri. Wena kiuria kingi. Ndina kiuria kingi na tondu ni twacererwo na we apologize for that. Ni twacererwo muno kwa tutinata ku engage na muno na andu aitu. But we thank God and we can't complain. Harun Maina na Gwasene UK pia tunakuhitaji. Robert Ngo Ndora, unaweza advise mwenye ameingia kwa nguvu za giza aje? Kwa nguvu za giza. Diana David next month. Yeah. Yeah. Ni tondu ucio ugo horo wa kuingite kia hinyari si na matikumahe. We shall pray, just send your prayer request or on behalf of somebody else. Exactly. We are going to pray. I was like them. I was bad boy. Utire modo mwega na utire modo muthigu 100%. Na tutige gucambania, tutige kurwa. Reke twendane tu tuiciana cia Ngai. Jesu araugire atiriri, mundu angikwira ndehitie already riu ni rihia. Tondu gutire mundu tari mwihia. Na he kaundu heanaga mbugerekana nako. Na ndu nyonaga magakuwa uru. No ni nyendaga magakuwa with that context. Jesu ni akorire andu mauga ati mundu ni atharitie. Jesu agicora thi. Akimera atiriri, mundu ria oi ndekite oye higa aringe mutumia uyu. Andu acio mothe mundu arekagia higa agithiaga. Okay. No nake Jesu nawe nake ndoire higa akiringa mutumia uriku. Tondu Jesu ni endire gwikira gikabu-ini kia ehia. Yeah. Nwanyita ti kwihia hiti ti ndatharitie no ni endire gwikira gikabu-ini kia ehia. Nigetha ehia ya morikie kuona atiriri ni mari mundu ungi makarira. Ni mari mundu ungi menda. Na nikio arikia kwa bore abatari athire gwikira guoko-ini kwario kwa Ngai nigetha atwaragiririe tondu nionire guku ona atura guku ona ngitina ngio tucunje tutingitera riu no athire kwi baba haria agigwa baba kenda kuhiukia ruhia kwa baba uye baba tiga tu mwana uyu ithuothe twina giko ithuothe twina problem gutire mundu tari na past yake gutire mundu tari na kaundu kake kamumaga thutha tutige kuhiana ta we so innocent na we kwanja we maundu maria wikite ona ngoma ni agukanire akiuga ndagutumite. So we are all here by the grace, by the mercy, and by also the love of God, because love leads. Ngai ni atwendete irrespective. Nikio uragucia riera ria Ngai rigucagio ni muici murogi muragani othe ni magucagia riera riu. So do not look like you are so important, you are so special. Kegwire urio idio cia igunyo na no ukario. Wanyita. Ndugitigio rimu. Ngeja kurathime na kwende. Yes. Jitagwo Ndura wa Ruingi. Yes. Adi Apostle. Ngorogo nyumba ikorogwo yitagwo Coffee Plaza. Ngoroba-ini yitagwo Mezzanine. Woka Mezzanine ri hau murago-ini kuona rito the synagogue. Kana waingira haria ni ugukora thigari ci hau thi mere urenda guthi kwa Apostle Ndura wa Ruingi. Na Ngai ni egukurehe.
Coffee Plaza eriganĩtie na stage ya Easy Coach hakuhĩ na railway station. Nĩndakena mũno nĩ gũtwarana nĩ ũmũthĩ kũnjikaria na gũkorwo hamwe, na nĩndakena mũno nĩ comments cianyu na ndĩrona no mũratũma. Ngai muoyo tu amũrathime mũno. Arĩa ndagweta othe Ngai amũrathime, na rĩta na gweta baba itũ akũririkane na njĩra ya mwanya, na nĩtũgũka ningĩ the time which time muongeze tutaongeza sponsor gutugutukugate Ngai wa moya mwende muno na mũrathime. Na nĩngũmũthaitha tũgĩe na ihoya rĩrĩ, tũhoere andũ othe, we mũhoi, we mũhonoki, we wĩikaraga matu-inĩ ũkaharũrũka rũcinĩ, na arĩa tũikaraga gũkũ thĩ tũnyitane moko tũhoere bũrũri witũ, tondũ bũrũri witũ nĩũraigua kũrĩa Lamu nĩ kũronekana jeshi ĩtaramenyekana. Nĩũraigua Raila nĩacĩbire Ruto kuma kuu yarĩ ĩkwo. Kũrĩ andũ maratagetwo, nĩwona Ndindi Nyoro nĩ maikirio nja na andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ harĩ campaign nene mũno ya 42 against 1 na nĩ bangĩtwo na ĩkarĩka na ĩgathiĩ na mbere. No ĩndĩ Ngai witũ rĩ ndarĩ arĩa marenge. Ngai witũ ndarĩ akoma kwa mũndũ, na Ngai witũ ndarĩ atũtiganĩria. Ciana cia Isiraeli ũngĩthoma ibuku rĩa 2 Kings chapter number 3 kuma verse 17 hau rĩ, he handũ rauga atĩ rĩrĩa athamaki atatũ manyitanire magĩthiĩ mbara rĩ, makinyire handũ makĩaga maĩ gũkĩniara, makĩũrania atĩrĩ ka Ngai arabangĩte oke gũtũninĩra, atũcokanĩrĩrie hamwe oke atũninĩre gũkũ. Nĩho mũndũ ũgwĩtwo Jehoshaphat amũririe atĩrĩ, gũkũ gũtirĩ mũndũ wa Ngai. Nĩguo amũrĩ gũkũ rĩ gũtirĩ mũndũ wa Ngai. Nĩguo athire akĩmera atĩrĩ, he mũndũ wĩtagwo Elija agĩgĩtwo. Elija agĩũka akĩmera ũrĩa Ngai arenda, tondũ matiathiĩte na Ngai. Kumania na hau rĩrĩa moririo kana gũtirĩ mũndũ wa Ngai, makĩmenya nĩ kũrĩ Ngai na makĩnja gũtwarana na Ngai. Kumania na hau rĩ, nĩguo ndungata ya Ngai yamerire atĩrĩ, kũu mũrauga gũtirĩ maĩ rĩ, tenjai ithima, enjai marima, enja marima. Ũtikũgĩa rũhuho na gũtikũgĩa mbura, no nĩ gũkũgĩa maĩ. Ũcio nĩwe Ngai twendete. Atĩ gũtikũgĩa kĩ rũhuho na gũtikũgĩa mbura, no marima macio mwenja nĩ mekũgĩa maĩ, ũguo mũtigũkua. Kĩrĩa ndenda kũmenyithia atĩ na mũirĩtu ũyũ Vietnam nĩ ngũhoya Ngai na nĩ ndathaitha Ngai ndagakue nĩ ũndũ wa ndawa, akue nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no ndagakue atĩ tondũ nĩ aranyitirwo nĩ ũndũ wa ndawa. Reke Ngai amũhe second chance na amũhe ihinda rĩa kwĩrira nĩ rĩa kũmũgarũrũkĩra. Ndia advocate kĩndũ ũndũ ũcio ekire, no ndiũĩ na ndirĩ haha devil's agent gũka kuga atĩ harĩ ũndũ ekire. I was not there. Ndiũĩ ũrĩa ũrahingũra kĩnua gĩake akiuga atĩ aricikwo na ndawa, mũtiarĩ nake akĩnyitwo na mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩmũtwarĩte kũu. Ũguo reke tũmũhoere, nĩ mũgĩkũyũ mwenzetu, tũmũhoere na tũmwĩtanire kũrĩ Ngai. Wagĩkorwo mahinda make magũthiĩ nĩ makinyu rĩ, athiĩ ũhoro, no wagĩkorwo mahinda make ti makinyu rĩ, Ngai amũcokie na amũhũndũre Kenya nĩgetha atuĩke wa kũrera ciana ciake. Nao andũ arĩa angĩ othe makoretwo mitandao-inĩ, reke tũcokie mitandao ĩgĩe gĩtĩo, na arĩa Gĩkũyũ aitũ mwĩtwe mitandao-inĩ, reke tũtue mitandao itũ ĩtuĩke ĩgĩe gĩtĩo na ĩthiĩ na mbere. Na angĩkorwo nĩ ũrona ahunjia nĩ marahĩtia, nĩ mahĩtĩtie, nĩ maiyĩte, na we matirĩ magũtunya, we ikara wega, iga indo ciaku handũ ũtegũtunywo, tondũ wĩna mũnyaka mũnene mũno ndwacemanirie na mĩkora ya ahunjia iwe gũtunyana. Ikara wega na ũgĩikare wega, na Ngai na rĩrĩa ũkona andũ nĩ magĩtunywo ũkĩiga wega, tondũ maybe no ũkorwo nĩkĩo Ngai akũricavĩte nĩgetha ũgateithia arĩa matunyirwo, na Ngai agakũrathima, na Ngai akwende mũno, na Ngai aikare hamwe nao mũno. Reke twendane ciana citũ, reke tũikare tũrĩ kĩndũ kĩmwe, reke tũikare tũrorete handũ hamwe. Harĩa tũrorete ti hega, nĩ tũgũkorwo twĩna ũndũ mũritũ mũno, na kwoguo let us live like brothers. Mukui Mondo, God bless you. You are doing a very good job. Na mũndũ gwĩtwo Njogu wa Njoroge mũthĩnjĩri Ngai, Ngai amũrathime. Ona hunjia othe Harrison Maina wa OTC acio othe, reke Ngai amũrathime. Rekei mũndũ ahunjie harĩa arahunjĩria. Jesũ araugire reke ngano na thawanu ikũranĩre, we nĩwe ũciũĩ, we nĩwe ũciũĩ. Wanyita we nĩwe wĩkĩte, nĩwe wĩ different ya ngano na thawanu, ũguo we nĩwe woka gũthathaũra wega, utiga kĩhahe gĩaku. Amen. Namba yako ni 0722 ni unamiona hau 0722 239 555.
Yes. Piga anytime. We will receive your call. God bless you. Asante na tuge kurwagira.